Mũmbunge wa Ainabkoi Samwel Chepkonga arĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wake gũtangathwo arĩ ta mũhotani wa tigiti wa kiama kia Jubilee thutha wake kũhota William Chepkut ũrĩa watangathĩtwo ta mũhotani ithurano-ini cia na hau kabere. Chepkut William got 13,729. Chepkonga aiyukirie uhotani ũyũ na kura ngiri ikumi na ithatu na magana manana ma ikumi na kenda na kũrũnda William Chepkut ũrĩa ũremathĩire kura ngiri ikumi na ithatu na magana mũgwanja ma mĩrongo ĩrĩ na kenda. The person who won is Chepkonga Samwel Kiprono with 13,819. Mũhotani ũyũ ũkĩte thutha wa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrũrũngana hau kabere thutha wa kĩrĩa maugaga atĩ nĩ wagi wa waragania harĩ ũtari wa kura. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.